Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kuona page ĩno, ĩkĩra subscribe button nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ta ĩno ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tũraria ndeto cia Pesh Kenya na mũthuri wake ũrĩa nĩ marathimirwo na kana, no nginyagia hinda rĩrĩ tũtirĩ tũramenya kana nĩ kana ga kahĩĩ kana nĩ kana ga kairĩtu, na nginyagia tũtirĩ tũramenya rĩtwa rĩa kana kau, no nĩ twĩkĩrĩirwo mbica ĩyo. Na Pesh ekĩra caption ĩno akiuga, behold, ciana nĩ ũtonga kuma kwĩ Ngai na matunda ma nda yakwa nĩ kĩrathimo. Nĩ athire na mbere kũhithũria gĩkeno gĩake na kĩa mũthuri wake thutha wa kũrathimwo na kana, gũtũmĩra mbica iria mapostire thutha marĩ thibitarĩ, Pesh thutha wake kũheo mwana, na nĩ athire na mbere gũcokeria ngatho thibitarĩ ĩrĩa ahereirwo mwana. Na ũngĩrora hau comment section kana nyingĩ wa mbica iria ekĩrĩte mĩtandao-inĩ yake, ũngĩrora comment section ĩyo nĩ ũkuona arũmĩrĩri ake nĩ mathiĩte na mbere kũmũtũmĩra message cia congratulation mũno thutha wake kũheo mwana. Na nĩ tũĩ Pesh nĩ mũirĩtu wendete ũthaka na mũno ũthaka wa nguo, na etaga fashion model kana andũ arĩa monanagia nguo thaka. Koguo nĩ mũirĩtu ũrĩ kĩo, na nĩ tuonaga mbica ciake mĩtandao-inĩ yake marĩ na mũthuri wake we magĩthiĩ na mbere na gũtũpostĩra mbica ciao cia photoshoot. Gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News tũramendera ũreri mwega na kana kao gathiĩ na mbere na kuonga na makai merĩ. Na ngakũririkania gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News mohoro tũrĩ kũheaga na njĩra njega, mohoro mothe ma rũrĩrĩ kana nĩ siasa kana nĩ biacara, ndeto ciothe. Koguo make sure nĩ ũra subscribe.